oral and anal sex. The oral sex is a sexual impurity. Na anal sex. Na ndenda uthikiririe tu. Mũndũ wothe waganaga na kanua na akagana na njĩra ya gũthiĩ bata. Mũndũ ũcio nĩ mũkananie Bible-inĩ. Tondũ Ngai akĩũmba mũndũ na akĩũmba mũndũ wanja na mũndũ mũrũme. Nĩ amombire na akĩũmba na agĩcimairo. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndakena tondũ kila kĩndũ gĩ sawa. Maandĩko nĩ magirĩtie kũhũthĩra njĩra iria itagĩrĩire cia waganu. Na nĩ kũrĩ andũ me spirit teyo, ndĩraria maũndũ maritũ nginya arĩa me kĩhiko-inĩ, nginya maũndũ marĩa mokĩte kwĩ youth itũ, gwĩ teenagers aitũ, maũndũ maya marekĩka macukuru, marekĩka primary, marekĩka mĩciĩ-inĩ, marekĩka kũrĩ andũ agima, andũ mageka kĩndũ gĩtagwo oro. Oro nĩ kanua. Ano nĩ na kũrĩa thutha. Ano sex. Roho ũcio ũgakũnyita, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wendaga oro na ano sex. Mũndũ wothe wĩkaga ũguo ndarĩ na handũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mũnyite mĩgwate. And that is spirit. Ndakwĩra ndũngĩtherema. Ndakwĩra inyuĩ na Ngai mũhana ũũ. Ona ũngĩtũra uga Mwathani, ona ũngĩtũra unameremeta Mungu. Ona ũngĩtũra uga Bwana Yesu anameremeta. Wĩna oro na ano. Every sexual impurity ĩkĩka mũtwe-inĩ wa mũndũ ndĩgakũhingũrĩra ũthamaki wa Ngai. Mũranĩtwo na Jesu ũyũ Mwathani witũ. Na nĩkĩo ngũthomeire maandĩko itambĩtie ngĩambĩrĩria.